Maĩ nĩ muoyo no kũrĩ mũingĩ wa taũni ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, gĩkĩ nĩ kĩndũ matamũkagĩra ũrĩa marabatara na marĩa manini maramũkĩra marendio goro no nĩ kumana na thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire taũni ĩno. Mwaka wa 2029 nĩguo thĩna wa maĩ taũni ĩno wambĩrĩirie thutha wa rũhonge rwa EPZ kũrũgamio gũtambia maĩ kũrĩ aikari nĩ ministry ya maĩ gũkĩrĩkana mekaga ũũ mũgarũ na watho na hau mathĩna makĩambĩrĩria kũrĩ aikari. Tuko na shida ya maji ambao tunaamuka asubuhi kuendea mbali mpaka jioni, na tuko na shida ya makazi, watoto wanahara kwa nyumba sababu ya kukosa maji. So tunaomba county government itusaidie, itusaidie tuone vile tunaweza pata maji kwa Orenge Bwire, at least kazi ikuwe rahisi, sababu hata saa zingine tunapinga tunafunga makazi sababu ya kukosa maji. Nĩ kumana na kwaga maĩ matheru biacara cia kwendia maĩ ikĩambĩrĩria aikari makĩamũkĩra maĩ ma cumbĩ na thogora wa ciringi 20 na marĩa matheru na ciringi 50 harĩ o mũtũngi. Pesa yenye tunanunua maji ni ile tunaletewa na punda, tunauziwa shilingi 40, shilingi 50. Sasa hatuna uhakika ni pesa ngapi yenye mtu anaweza uziwa maji, ni ile tunasema Kitengela maji imepanda bei. Na kumana na kwaga wĩigĩrĩrĩki biacara-inĩ ici aikari makoretwo magĩkaya kumana na maĩ marĩ na gĩko. Wakati maji ilikuwa anza kukuja hapa Kitengela, hii ya fresh ilitusaidia sana, lakini kwa wakati huu tangu hii uongozi ingie hatujaiona maji hapa Kitengela. Kitengela imesumbua watu wengi kwa maji zaidi. Kitengela, wakaaji wa Kitengela kitu wanalia sana ni maji, na hata hao viongozi wetu wanasema kuna maji Kitengela na hatuioni. Thirikari nene ĩgĩatha kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Nairobi kũheana maĩ matheru kũrĩ aikari no makĩremwo na kũgĩa ũiguano na EPZ nĩguo mahũthĩre mĩberethi yao. Especially wale wanatuuzia wale penye kama tunaleta kwa broad ni vile tunatoa mbali, hata bori haiko karibu hapa Kitengela yenye tunaweza saidika kama mji wa Kitengela. No na kũrĩ o ũguo thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩkĩambĩrĩria nduka cia kioski cia kwendia maĩ tabarĩra ya ciringi mirioni 20 aikari magĩtaha maĩ na mĩtũngi na thogora wa ciringi 3 o harĩ mũtũngi. Hizi vibanda ziliweza kusinzia ama kufa kulingana na lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu watu wa wakaaji wa hapa hawana maji, na hizi vibanda siku hizi ni kama zimepeanwa kwa wamiliki wengine ambao wanazifanyia biashara, kwa hivyo haziko hapa kunufaisha wakaaji wa hii area. No kumana na ũingĩ wa andũ tabarĩra ĩno ĩgĩcoka gũthinĩkana thutha wa tũrĩa nĩme kũnyitanĩra na maabitha a thirikari ya kaunti arĩa magũraga maĩ maya na gũcoka kwenderia aikari na thogora wa igũrũ. Kwa hivyo ni malilio yetu kwa serikali na kiongozi wa area hii MCA Marush aweze kuwajibika na kuambia wananchi ni nini haswa ambacho kinaendelea kwa rasilimali za wakaaji wa hii eneo. Rĩu mũingĩ nĩ ũhoete thirikari ya kaunti gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.